Borithi nĩ mambĩkĩte ũthuthuria wa kĩhumo kĩa mwaki ũrĩa ũratigire kambuni ya kwendia ngari ya Al Hussainin ĩgĩtara hathara ya dora mirioni 6 kana ciringi mirioni 600 mbeca cia Kenya. Ti ngari ĩmwe ĩhĩte mwaki-inĩ ũyũ, ĩndĩ nĩ ngari 78 cia kwendio mĩthemba ta ya Lexus, Toyota V8 na Mercedes. Ngari icio ciraigĩtwo ngoroba ya mbere kũrĩa mwaki ũrambĩrĩirie. Kambuni ĩno ya ngari ĩgĩtara hathara ya mbeca, angĩ maratara hathara ya gĩthagathago na mathaa ta wabici ya thibitarĩ ya Nairobi Women's. Kulikuwa na mlio uliotokea jana jioni mwendo wa saa 2 na dakika 15 hivi, na ikasemekana kuwa kulikuwa na vumbi ikapanda kwenye mjengo, alafu baadaye ikafuatwa na moshi, ndio tukapata kujua kwamba kulikuwa na moto kwenye orofa ya kwanza. Tunatumia stima ya token na stima yenyewe ilikuwa imeisha, so tulikuwa na ile harakati ya kuishughulikia kitu mnamo saa 2 na dakika 20 na tulisikia mlipuko. Tulikuwa tunadhani ni kama ni lift imeharibika. Kutoka nje kwenda kuangalia tukapata moshi tu. Ũnene wa mwaki ũcio ũratuĩka ũrarigĩrĩirie ona ngari cia kũhoria, amu mĩhang'o ya kũhoria ĩrathire na mbere kwa kahinda ka mathaa 3. Andũ arĩa mohĩgĩire maũndũ-inĩ ma mĩako marauga mwaki ũcio ndũngĩracinire kũndũ kũnene ũguo angĩkorwo aki a barabara ya Ngong'u nĩ matigĩte wariĩ ũngĩiganĩra kũgererwo nĩ ngari cia kũhoria mĩaki. Ile ramp kutoka kwa hiyo nyumba ilikuwa inakuja kwa hii barabara, na sasa huwezi kutoka kwa hiyo nyumba kwa hii barabara. Sasa hatujui kwa nini ule contractor anajenga hii barabara hangeweza kuwapatia passage au wale wanakuja kwa hii nyumba kutumia hiyo ramp na magari. Tunaona sasa bado magari iko hapo juu. Rĩrĩ borithi marathiĩ na mbere na ũthuthuria wao, kũrĩ na mũhuhu atĩ kwahoteka mwaki ũcio ũrambĩrĩirio nĩ mũndũ kana andũ thĩinĩ wa ngucanio-inĩ ya biacara. Nĩ hathara nene ĩrĩa ĩtigĩtwo thĩinĩ wa nyũmba ĩno, ahũri biacara thĩinĩ wayo matoĩ rĩrĩa makahingũra biacara ciao, na rĩu mwene nyũmba ĩno etereire riboti ya thuthuria nĩgetha amĩhingũre. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũitĩrĩri wa Wangarĩ.